Barabara cia kaunti ya Bomet iragemetio na marangi matune riria mũthabara wa KANU utongoretio ni seneta wa Baringo Gideon Moi urahunguraga matũra-inĩ matiganĩte kwaraniria na mũingĩ. Ndũmĩrĩri nene kuma kũrĩ atongoria aya ni uria mendekithia mariboti ya BBI mekugarũra mĩtũrĩre ya Kenya na itemi iria mũingĩ harĩ gũtigĩrĩra mendekithia maya ni matuĩka watho. Kila bila na kila mtu wawe ndani ya serikali. Tulisikia kulikuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa ile serikali ya 2022 haitakuwa ya nusu mkate, itakuwa ya slashes, ya kukawa, kila mtu aende na slice yake. No na kuri oguo atongoria aya maugite muingĩ niguo wina itua ria mwisho na nikio maheanite mabuku ma riboti ĩno niguo mahote gwĩthomera na magĩe na ũgĩ wa gũgatua itua ikinyanĩru. Mwananchi ndio ataamua, akwe ndio tuamue. Na iko mavitabu tumeletea nyinyi, so chukueni nyumbani. Gideon augite ona gũtuĩka kwarĩ na mũhuhu wa kwĩrĩkana atĩ mbunge ya Bomet ndĩkahĩtũkia mendekithia ma BBI, itua rĩao nĩ rĩa makiri aingĩ no na aikari a gũkũ magĩrĩirwo ni kũrũmĩrĩra makinya ma atongoria arĩa mathurire. Kama viongozi kupigia debe BBI na kushukuru wakaazi wa Bomet ambaye hawa walipitisha kupitia county assembly yetu ya Bomet. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.